Tusiwe tumekulipa tumebakisha. Ene kandarathi aria marerutaga wira utakinyaniirie ikiro gicigo-ini kia ubunge kia Juja meritwo ni mekung'ethanirwo nao ni mubunge mweru George Koimburi. Na riu ni kahinda kandu marutirwo wira mwega. Ndera contractors aliothe makoretwo makiheo wira thiini wa Juja constituency. Ogoro wira waku ndukurekebisha urute wira mwega. Ogoro nduguthie na mbere guthondeka wira wa thirikari ukorwo wi mwega. Ndukagerie ona hanini ku apply wira thiini wa Juja constituency. Akiaria ri wadi-ini ya Theta hindi uheani wa basari ya muigana wa ciringi mirioni 25 kuri arutwo 5,000 a secondary na mathomo ma iguru. Koimburi augite ari na mubango wa gwaka kundu kwa arutwo gukoma thukuru-ini itiganite. Basari icio no nini tukiringithania na population kana na uingi wa andu uria wi thiini wa Juja constituency. Twina ciana nyingi muno itanakinyirwo ni mbeca icio. Koimburi augite ni ekuongerera kigina kia muigana wa ciringi mirioni 12 kia basari kuri arutwo aria matanahota kwamukira mbeca ici itena ria mbere. Ni nguheana mirioni ingi 12 tore kiumia giki kingi twerekeire. Uguo ndauga form icio ciihurio, form cia basari aria matanona maihurie ni tuguka ringi tuciheane. Thukuru ici njeru igwakirwo kundu kwa arutwo gwa gukoma ni secondary ya St Francis wadi ya Witeithie, secondary ya Murera wadi ya Theta, secondary ya Mugutha wadi ya Murera, Juja Farm na Gacororo wadi-ini ya Juja. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.